Nĩ itũũra-inĩ rĩa Kabungerari harĩa atungatĩri aya mambĩrĩirie mahoya mao merekeire itũũra-inĩ rĩa Macani nginyagia Kĩnjabi kũrĩa maratabanirie mahoya ma gũkũmithia mĩtino barabara-inĩ ĩno. Hĩndĩ igongona rĩu rĩa mahoya mũingĩ nĩ ũnyitanĩire kũrĩa matũgĩrĩtie waki wayo makiuga nĩ makoretwo mathĩnĩkĩte kũigana nĩ wagi wa barabara njega kwa ihinda iraya. Arĩ na njĩra o ĩmwe tu ya kũgerera hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura tũrabocagwo andũ othe macoke reri nĩgetha magathiĩ kũgerera na kũrĩa tunnel tondũ barabara ĩno mbura ĩrakuaga bridge ĩgathiĩ yothe tũgakorwo tũtirĩ na handũ ha kũgera. Aikari makiuga waki wayo nĩ ũtheri mũnene wonekete matũũra-inĩ ma wondi igĩrĩ iria ihutĩtio nĩyo makiuga rĩu magetha mao matirĩthũkagĩra mĩgũnda-inĩ. Nĩ ĩgũtũteithia mũno tondũ gũkũ nĩ kũndũ kwa arĩmi, nĩ tũkũragia itũngũrũ na thũkũma, waru, no nĩ tũrarĩ na thĩna mũno wa kũgũrĩrwo na tũkagũrĩrwo raithi tondũ agũri maraugaga kũgĩra gũkũ nĩ kũnene transport, no rĩu kumĩra haha gũthiĩ Maĩ Mahiũ kana kumĩria Nyambarĩ cithiĩ nginya Mombatha nĩ tũgũteithĩka mũno. Atongoria a mwena ũyũ matongoretio nĩ Sospeter Nyenjeri nĩ matũgĩrĩtie thirikari nene kuona ĩno nĩyo rami ya mbere itũra-inĩ rĩa Kĩnjabi. Ciana citũ nĩ ciragiĩkaga mũno cigĩthiĩ cukuru, cithiaga haha cukuru ha Kijabi. Right now cirakuo haha nĩ ciringi ikũmi, just 10 bob, na mbere mathiaga magũrũ. So nĩ ũndũ tũkenereire mũno thirikari, thirikari ĩno itũ nĩ ĩtũtwarĩte wega na Ngai amĩrathime. Nĩ rita rĩa mbere kuma rĩrĩa thĩ yombirwo tũtirĩ twakorwo na bara ya rami, koguo tũrĩ andũ akenu mũno tondũ mbere ĩyo ona tũtingĩhotaga kumĩra ona kwaira mbura ta mbura ĩngĩ yairĩte nene mũno gũkũ andũ kumĩri kumĩra kũmatwara thibitarĩ kwarĩ thĩna, no thaa ici nĩ tũcokeirie Ngai ngatho mũno tondũ nĩ tuonete rami ya mbere thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kijabi tondũ tũtirĩ twakorwo na rami rĩngĩ. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Rari Mbũrũ wa Kahangara akiuga barabara kilomita 200 nĩ igũkorwo ciakĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa Rari tũgĩkinyĩria mwaka wa 2027. Up to now already nĩ twakĩte close to about 70 kilometers na thirikari ĩno itũ kũringana na mũbango ũrĩa wĩho na barabara iria ciothe tũratanya na iria irathiĩ kwambĩrĩria again nginya mũico wa mweri ũyũ na irathiĩ na mbere tũgĩũka tũkinye gĩthurano gĩa 2027 nĩ tũgũkorwo twakĩte makĩria ma kilomita 150, close to 200 kilometers thĩinĩ wa constituency ya Rari. Koguo andũ a Rari mathĩna marĩa tũkoretwo twĩ namo nĩ mekũnyiha, atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩthiaga ũguo akanina kilomita ĩmwe kana igĩrĩ atahutĩtie kĩndũ gĩgwĩtwo rami tondũ tũtarĩ kuona. Ona gũkĩrĩ ũguo, Wakahangara augĩte waki wa barabara ya kuma Kĩnjabi gũthiĩ Maĩ Mahiũ nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra gwĩkĩrwo rami mweri ũyũ ũkĩinĩkĩrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩnjabi Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.